Kameme TV ne keno yakwa kuona tukinyitana na hwaini wa umuthi ngirora kigeria ko kyamatha kiranjira ni thinashara na dakika 32 na seconds 50 na inyanya gato jogono anga kunyita ogeni thini wa ndereti ya Ngundu na Uikaro mucie wa Kameme TV na umuthi ndi ha twariri horo igi Thuguri ya Nyumba kana kira kigitoma tukigura nyumba kuria tungigura na makiria uria tungimenya ona andu aria me thini wa Thuguri no na mundu uri kundeithia ni mundu ndimwitaga Chris korogi kuonia twacemania na Chris gwire ati wenda gutwarithia namba ni 112 kana ingire mwana wa rurenda ni Kameme TV Kenya Facebook kana Njuguna Wang'ang'a Facebook na Twitter tukao tukeraniria nawe ona ningi ndina mundu hau angenda kuigira namba ni akuigira nigetha ona ungenda guturira thimu tukao tukeraniria nawe Chris Nakunyita ogeni thini wa studio cia Kameme TV. Thank you muno. Na mati ugo tondu ni muthenya wa mbere mwirori wa Kameme TV gucemania nawe. Ngenda umurore umugeithie thini wa kamera eno. Umwire ritwa riaku kiria wikaga ona njira nini nigetha tumenye ona no turaria nake muthenya wa umuthi. Mwirori wa Kameme TV ndakugeithia hwaini wa umuthi. Jetagwo Chris Mwangi otogo twerwo. Na nini Managing Director wa kambuni itagwo Reside Properties Limited. Kambuni iria irutire kuhakikisha mukenya wothe haria aruma niegira na handu hake ha guikara handu atarari ha rent handu angita hake Reside Properties. Turatwengira hari maundu maingi muno no twende kumenya Thuguri uri hana uria mufangite Reside yumite kumana naki Reside ni kambuni twambiriirie ni undu wa kuona gap eho ya mukenya uria urenda mukenya uria urambiriria kugia na gwake tukarora tukona ati hena handu hena gap mundu uria urenda kugia na mucie wake wa mbere na akiaria mekuo kwa hinda riri urakora kuri mukenya wi handu utigitwo so ithu tukarora tukauga atiriri turenda o mundu o wothe urenda kugia na gwake tumuhotithie kugia na gwake na njire bacirirekeire mutigire mundu ucio ni amenya ni ahota gukugia gwake ni ahota kugia na handu angita hake ati akiinuka hwaini aramenya ainuka gwake Chris haria ngoragwo ngikarira o hwaini ri ni ngoragwo ndina guoya muno wa ucemania na mundu umanite ona ku njira-ini agoka na ritwa akauga ni wa Reside no ndakoretwo Thuguri-ini ya migunda ndoe kuria uhoro ucio wanjanirie na makiria ona andu acio aragweta arenda gukinyi kunyitanira nao ngoro yake ndiri handu hari andu acio we ni wandagira gwikia thini wa tawa ndenda gukumenya we haria wanjire rwendo rwaku na niki giatumire hari Thuguri nyingi iria cikoretwo ciho uthure Thuguri ya real estate ingicoka thutha hanini wambe umenye wega Chris agiuka Nairobi no arikia high school okire Nairobi ehuka na ndendagia furana na ni thomete cukuru college na kwendia furana ndakinya thomete mathabu githomo gitagwo accounts ndathomagira ha cukuru gitagwo Pinnacle ndakinya kindu tutaga section 3 ri ngiambia gwetha internships section 3 ndugitiga kwendia furana ngiingira riu kurutaga wira muthenya hwaini ngathie kirathi na ndaikaraga haha mulango kubwa o Nairobi no icagi-ini cia guku na muikarire ura ndonaga andu magikara icagi-ini ri ndwangenagia tondu ndiakenaga uria nie ndaikaraga so riu ni ngithiete thomete ngaruta mawira ndi mundu wa accounts kambuni-ini tofauti na kindu miaka 3 mithiru ri ngitwa itua kuingira uhoro-ini wa nyumba nigetha undu uria wanyingirire haria riria ndaikaraga guku mulango kubwa ri hoteli wonani guteithia andu angi aria makwenda kuyaka kahora na kumera ni kuhotekekaga haria wambiriria tiho ukarekereria na mundu uria uranyona umuthi unjui wega nioi umuthi ngiaria haha haria nyumite andu aria manjui wega no makwira ni muira wa uhoro ucio ni aira uhoro ucio ndakena muno tundu ngithikia rugano rwaku na rwako rathi kuriana tundu ni ndanagutha ngari baru na wakonsi cio wagweta ni ciakwa ndacikire haria Nakuru andu hetagwo Mwangaza College Mwangaza no ucio niwe Chris kiuria kwa kukana riri no arikia mathabu ona kora haha ona ni ndamekire ni niwe haha hari maundu maria mothe ungiekire ri ni ndathure utangathi tondu ndarikia haria handu hangi ndathire we niki giatuma uthure tiri na nyumba itumi gia guthura tiri na nyumba ni riri tiga gwika mathabu ri
andå arä a ngoretwo ngä kuruhana nao ä twätaga interaction makoragwo makä nä hotaga kå iguithia må ndå ndå na ndathiä kwä rwo må ndå å horo wa kuonjorithia na gwä teithia tondå ino kä indo tå tarabatara nä å ndå wa gå cemania na andå acio na gwä teithia må ndå å cio agakorwo atä no wathikä rä rie na ndä må he å taro ndä mwä re agä korwo nä å kwenda kå gä a na nyå yaku na ndå rä na ihenya å rehe mä aka ä rä nyå mba ä yo nä gå korwo yakwo nawe wä bange kå ringana na mathabu maku na mbeca ciaku å korwo wa mä rä he å kahora na mä aka ä rä kana mwaka na nuthu ä gä å ka gå thira wä na handå å reta haku rä u nä å ndå wa ngoro ä rä ya kwenda gå teithia na kå igua atä torä a rä u må tongoria wa bå rå ri araugä re atä thirikari nä renda kå heana gå thondeka ene nyå mba 500,000 o mwaka ngaigwo na nä ngwenda kå rä a keki ä yo ngorwo ndä å mwe wa arä a marateithia thirikari na må tongoria witå wa bå rå ri gå kinyanä ria å horo å cio kä u nä kä o kä ni drivaga nä kä o kä ndwaraga na mbere no korwo kä gweta må tongoria wa bå rå ri na hau gakorwo kä gweta må tongoria wa bå rå ri na ngä rora å rä a bå rå ri å hana thä inä wa Uikaro kwä na thä na må nene tå kauga o mwaka hena deficit kana hena å nyihu wa nyũmba 100,000 ngirigana rĩa 50 gũthiĩ na mbere na nyũmba iria tũraka rĩ citirahota gũkorwo igĩkinyanĩria bata ũcio kĩhonia kũringana nawe Chris kĩngimana kĩhonia kũringana nani rĩ nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ twĩtaga subsidies ya na mũtongoria wa bũrũri nĩ arekire wega mũno nĩ kũhe kambuni iria irutaga ithondekaga indo cia mĩako arauga ũtukũ mathaa 12 nĩ mareheagwo thitima na bei bacĩrĩre nigetha okorwo nĩ thimiti kana cuma ndĩrathondekerwo rĩ nĩ ngũhota kũmĩgũra raithi na nĩ hote gwaka nyũmba na thogora mũbacĩrĩre thogora ũcio ũkinyĩre mũgũri so ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ ta ithuĩ arĩa maraka rĩ mekĩre kĩo na togwaka Nairobi tu make nginya nja ya Nairobi nigetha to support nginya county government tondũ rĩu rĩrĩa gũkire ũhoro wa county andũ aingĩ rĩu nĩ tũrathiĩ devolution nĩ ĩrathiĩ negatũma kinya kũbatikane na nyũmba kũrĩa icagi-inĩ so aki tũtige gũconcentrate on Nairobi tume nja tuthiĩ twake o kũrĩa kwĩna demand ya nyũmba nigetha tũhote gũteithania na thirikari na tũhote gũkinyanĩria wendi wa mũtongoria wa bũrũri na Akenya tũhote kũnina kĩrĩa twĩtaga informal settlements kana tũnyũmba ũikaro ũyũ mũnini atĩ o mũndũ ahote kũgĩa na handũ angĩta hake na handũ mangĩkenera magĩikara ucio nĩ thĩinĩ wa tũkĩgeria kuona kĩhonia gĩa thĩinĩ wa bũrũri inyuĩ rĩ mwĩna mĩbango kwĩna kũrĩa mũraka na makĩria ndenda gũkorwo ngĩrora rĩrĩ kũrĩ ngathĩ nyingĩ tũkiuga cia andũ tũgaikia andũ amwe ngathĩ cia igũrũ gauga mwa gatagatĩ o ũguo ya gatagatĩ tũkamĩgania maita maingĩ maitho manyu marongoreirie gĩkundi kĩrĩkũ kĩa andũ na andũ aya mũmarorete na njĩra ĩrĩkũ maitho maitũ tũrongoreirie mũkenya ũrĩa ũrenda tumetaga family nini family nini rĩngĩ nĩ hĩndĩ marahikania rĩngĩ nĩ hĩndĩ mena kana ka mbere kana twana twĩrĩ ciana igĩrĩ nĩ nini ĩrĩa kũrĩa andũ aingĩ mararangĩra hau thikũ andũ aingĩ mararangĩra hau na ũgakora mũno mũno nĩ ũndũ wa uchumi wa Kenya rĩ ti andũ aingĩ marahota kũgũra nyũmba so tũkarora tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũnini ũrenda kwambĩrĩria kũgĩa handũ hake rĩ ũndũ wa mbere tũkarora nĩ kũ marenda mũno gũthiĩ na rĩu tarĩu kwa rĩu nĩ wagweta ũhoro wa kũrĩa tũraka hena nyũmba hena mwaka tũrambĩrĩria Saturday no mweri 9 na tũramĩta Tiara at Rwaka Rwaka along Limuru Road Rwaka nĩ kilomita 15 kuma mũciĩ wa Nairobi na mwaka ũcio tũrawaka tũrongoreirie andũ aya marambĩrĩria family ciao na ingĩ nĩ rika rĩrĩ ritũ gũcoka thĩ na kũtũhetũka hanini ugakora andũ acio mũno mararora nyũmba cia bedroom igĩrĩ nyũmba nene wega handũ hakuhĩ na barabara hakuhĩ na macukuru thibitarĩ hena maĩ thitima hena security nĩ hakuhĩ na bara aingĩ ao nĩ maratwara ngari so nĩ marenda handũ hena parking njega na handũ barabara nĩ njega ngari ciao itigathiĩ kĩgũthangagwo so twarora maũndũ macio rĩ rĩu kũrĩa guothe tũrathiĩ gwaka macio nĩmo maũndũ marĩa twambaga kũrora na kũhakikisha atĩ meho na mũndũ ũrĩa tũratanya meciria-inĩ maitũ tũreciria tũkĩmũrora no warie mũno ũkiuga andũ acio nĩ ũrenda kũrora no ũtarĩ ũrahutĩria thogora
ndũngĩnjiguithia andũ acio nĩũramarora tondũ no uge nĩo me ngoro-inĩ kwa hiyo gũkorwo andũ arĩa ũcemanagia acio maranjia maica tio ni njemanagia nao ni arĩa njemanagia nao rĩ ni arĩa makoragwo makiamũkĩra mũcara makogayania ũgatigara kĩndũ kĩnini makauga gĩkĩ no maige kwa hiyo gũkorwo ũcemanagia na arĩa makorire ciĩho moyo kũhutia rũthingo kĩmbeca thogora citũ nĩ bacĩrĩre ũngĩrora kũndũ ta Rwaka nyũmba ndĩku Rwaka irauma kĩndũ milioni ĩrĩa ĩ thĩ mũno nĩ milioni 9 kwambata tondũ Rwaka nĩ itũra rĩkũrĩte na hinya mũno na nĩ ũgwĩtĩkania nani ona ũngĩrora ta nduka iria irathiĩ Rwaka to Rivers Mall na iria ingĩ bypass yegereirio hau so ugakora maisha Rwaka me igũrũ na nginya bei ya indo igũrũ no tukauga atĩrĩrĩ tũgwaka nyũmba ĩkũbacĩrĩra mũgũri ũrĩa tũratanya ugakora nyũmba citũ irambĩrĩria na milioni 5.9 ucio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota kũgũra cash to ũguo auga kũrĩ mũndũ wacikorire rĩu na wenda kwenda gweterera arenda kũgũra keinengerai neterere rĩu yakwethire harĩ na mũgũri ũrĩa ũngĩ tugaga no one mbeca o mweri nake tukamwĩra kũrĩha o mweri ũrĩa tũraka milioni 6.9 na 5 o mweri cigana o mweri nĩ kĩndũ 180 kana 200 kũringana na ũrĩa tũkwarĩrĩria ũndũ ũrĩa tũreka rĩ tũtigaga tũtiandĩkaga atĩ tukauga no nginya ũrĩhe 300 kana 400 twĩkaga kĩndũ twĩtaga case by case so ntuguka rogamiro hau nigetha ngorwo ngĩdeal nawe case by case tumenye kana hihi no andũ arĩa tũrakorwo tũgĩkinyanĩria thutha wa kũhũmũka tukunde maĩ ma tũcokerie nawe no horo ũcio makĩria mwĩra ũrĩa Kameme TV ndũkenyenye mĩtambo ndũgathiĩ haraihu haha thĩinĩ wa Kameme nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na korwo tũkĩrikia makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya andũ aya metwo aya moka gũtwarithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ gĩkĩ makoragwo magĩka nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Nikire karia kiriria ndereti ya Ngundu na Uikaro muciĩ wa Kameme TV na rĩrĩa kwa no Njũgũna wa Ng'ang'a na ũmũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ thũgũri ya nyũmba kana thũgũri ya Uikaro nĩgetha tũkĩmenye nĩ kũkũ tũkũgũra na kiuga andũ arĩa twakorwo tũgĩcemania nake ũmũthĩ twaria na njamba njithi ĩgwĩtwo Chris. Chris nĩ mũndũ ũrateithia andũ makĩria nĩ akĩgweta kũrĩa Tiara mwena wa Rwaka akaria ũhoro wĩgiĩ thogora akĩrora andũ arĩa anini andũ arĩa maraingĩra hiko-inĩ andũ arĩa mena mwana ũmwe na njĩra nguhĩ tũrauga mũndũ ũrageria gwĩkũria tukaria horo wĩgiĩ wenda gũtũnyita namba nĩ 21182 kana ũkaingĩra mwena wa Facebook na Twitter Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a tukaranĩire nawe ona Chris ndĩna mani ũkoragwo thĩinĩ wa ng'enda mangĩenda gũkora Facebook na Twitter magũkoreko ngoheana ya kambuni Facebook itu na Twitter ni @resideNow @resideNow namba cia thimũ ni abohorere
nawe nĩ ũrĩrũga tuma harĩ ũhoro wa kũrora andũ aya ethĩ marakorwo makĩingĩra ũhoro thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno twakorwo tukĩrora options ciake kana marĩhi marĩa arĩkoragwo namo auga arĩha kaci akarĩha ũũ auga nĩ akũrĩha kahora akarĩha mbeca ici kũrĩ gĩkundi njĩra ya gatatũ ũtanathiĩ hau tũgacoka tũkarora tukauga atĩrĩrĩ harĩ andũ ũguo rĩu ũkuga mũno andũ a mũcara matikũhota kũrĩha cash matikũhota kũrĩha o mweri no mũndũ ũcio ena standing njega nĩ maiguanĩte wega na bengi yake na no aheo kĩndũ twĩtaga mortgage acio nao tũkamera magũtũrĩha 20% macoke meterere nyũmba ciakwa irĩke nyũmba ciakwa ciarĩka ndĩtũraranĩria na bengi ĩtagwo cooperative na tũraranĩria na ĩngĩ ĩtagwo KCB Kenya Commercial Bank atĩ nyũmba ciarĩka nĩ makahota kũhe agũri aitũ mortgages so tugakorwo tũrorete ikundi ciothe hatirĩ mũndũ ũngiuga ti mũrore acio nĩ kuga ndaigira ici ndĩ serious njoke tũthiĩ tukaria na bengi rĩu ona nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩaria na bengi tondũ tũkamahe kĩndũ twĩtaga corporate guarantee corporate guarantee nĩ atĩ kambuni nĩwe ĩkaheana guarantee na nĩyo nyũmba ĩno nĩgetha rĩu we wĩ mũgũri rĩu tũkandĩkanĩra maratathi nyũmba yathira tũheo kĩndũ gĩtagwo occupation certificate nĩ thirikari mwoe nyũmba cianyu na mũingĩre rĩu ũkorwo ũrenda gũkomborithia no wenderee gũkomborithia ũkĩrĩhaga rũni ũkorwo ũrenda gũikara no ũikare ũkĩrĩhaga rũni rĩu tũrorete agũri maita matatũ othe tũmabacĩrĩire twakorwo tũkĩgweta mbeca cirathiĩ gũkinyĩria 100,000 1,200 Jamba jithi kana ikundi kĩrĩa ndenda kũria kĩũria gĩake ndigwĩciria no makorwo makĩrĩha mbeca icio harĩ mweri ndari harĩ mũndũ ũguaga na baithikiri yake ya bodaboda kuma harĩa ngara kinya haha wabici mũndũ ũthiũrũkaga Nairobi no na bodaboda yake harĩa Naikuru anake matukuaga kuma mairo 3 nginya Gabati andũ acio nĩ mageragia mũno nĩ meyonagĩra nĩ ũkora nĩ athũkũma 2,500 2,000 no wamwĩra harĩ mweri akũrehere 2,200 mũndũ ũcio no wamũnina ndinauga no nginya ikare rwaka ndinauga no nginya athiĩ tiara mũndũ ũcio mũkũmũrora atĩa nĩ tũrarutithania wĩra na ikundi na nĩ tũratanya mũno ikundi cia andũ aya marerera na he kambuni imwe tũrarutithania wĩra nacio ũrĩa mangĩhota gũteithio magasave hamwe ona mũndũ no age kũgũra wika no magũre me gĩkundi tarũ mũngĩgũra nyũmba ya mũrĩ andũ ta 5 mũgũre nyũmba ya milioni 5 mũhetũkĩire gĩkundi mũkamĩendia milioni 11 after mĩaka 2 nona andũ acio nĩ mateithĩka kuma hau ningĩ mathiĩ magũre ĩngĩ tondũ na mĩaka tũtinarĩkia rĩ twauma rwaka tũrathiĩ haha Kabete twauma Kabete tũthiĩ haha Thika Road haha twĩna mũtaratara wa ũrĩa tũrathiĩ tũgĩakaga twauma haha Blue Springs tũthiĩ Limuru twauma Limuru Ngai atũteithia next year tuthiĩ na nyuki gwaka bungalows so twĩna mũtaratara na andũ ayo othe rĩ kũrĩ o harĩa mũndũ akũiganĩra mwakinya Blue Springs mũkang'ambĩria ciana momoka kwĩgĩrwo thimiti kwĩgĩrwo cuma ti kuga nĩ nginyanĩru na ũcio nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩgia bũrũri na njĩra nene mũno ũgakora mĩaka ĩrĩa ĩrakwo onawe na ndũrĩ bundi ona niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a he handũ thiaga ngagera ngona ai pira ĩyo rĩ ona harĩ tarĩ ndaingĩra kĩrathi kĩa mĩako iyo nĩ ndaregana nayo na makĩria mwaka mũhetũku nĩ tuonete nginya ngoroba ici nene cikanjia kũrikĩra nĩ ngũrikana he handũ pillars cia basement cianjire ciarikĩire o tũkĩona mĩako ĩno yanyu rĩ mũgũtigĩrĩra atĩa maũndũ maya matinakorwo magĩkĩka ũndũ wa mbere tũtũmagĩra professionals andũ moe wĩra wao na mathomeire wĩra wao niĩ ndĩ ta developer reside properties tindĩre yakĩra he kambuni ĩrĩa ĩna marũa ma thirikari tũmĩtaga NCA ĩna NCA 5 nĩ he rũtha ĩhetũkĩire ũrĩa thirikari yendaga ĩkaheo rũtha rwa gwaka nginya kĩwango kĩiganona kumania na hau gakora twĩna engineers twĩna architects twĩna quantity surveyors professionals tũhete wĩra atĩ mũndũ ũcio angĩruta wĩra ũrĩa ũtarĩ guo nĩ ũkũmũthita ũgakora twĩna wakiri ũrĩ gatwĩtagwo MGA law haha wĩ gũkũ na mũciĩ wa Nairobi so andũ arĩa tũradeal nao nĩ andũ moe wĩra wao nĩ andũ makĩte na ti hĩndĩ twambia gwaka twĩna nyũmba iraikarwo
kuria Embakasi twina nyumba itagwo Tiara Court at Embakasi ni nyumba iraikaro haha Kikuyu Road Waithaka twina nyumba itagwo Tiara at Riruta ni nyumba iraikaro ugu Kahawa Sukari twina nyumba ni nyumba iraikaro na andu aya nio turutithanitie wira nao so ni andu turutithanitie wira nao kwa ihinda inene tuka make sure kana tukahakikisha ti andu aguthira njira cia mikato na ni andu marakurutira wira uria kubatie tondu ha turari uhoro wa mioyo ya andu na riria uradiri na mioyo ya andu ni kaba ukahakikisha ni weka uria kubatie nigetha ukorwo ni uragitira mioyo ya andu ngakiuria ici cigwaga ri mahitia makoragwo mekikiire ha muno ukoraga ni kwaga tariu ungiona pira iraingira nathi he kindu twitaga base column ni ta kiratu ugakora kiratu kiria haria gekinyire hatiri handiko kana matiakinyeire ihiga haria riri no riu ithi wathi urarora muthingi na no nyende kwaja uguo ndireta mwiroreri wa Kameme Saturday twambiriria mwaka wa rwaka no nyende uhetukire hau wionere irima riria twenjaga nigetha twikire muthingi urakora ihiga ona no wicirie ni kware hau nigetha tuhakikishe nyumba yo ikareire ihiga ati ona kungithia atia gutiri undu ikaingira kana inaina kanya kanja baje thini wa wira uyu ni nditeaga nyuga ndio mwanake we munini ni ndikura ngeria nawe ri na nigetha nginya tukinyanirie turitanaga Chris na Njuguna ri ni kuga miaka yo ndiri irakira hari ingikiuga ndigwita Chris twi njamba njithi kanya kanja njithi kuria nja thini wa miako thini wa thuguri cia migunda thini wa wonjoria atariete nikega nuthu na tikega ndo ndaugo goneke ugukora he njamba njithi nyingi ciatwikire cietikirire uguta makarega kuruta wira mageterera wira wa uria twitaga white collar job ati no nginya uthie office wandikwo ikarage office kana utwike mundu wa media tawe no ungirora mawira maria mekuria nja maria mathondeketwo ni undu wa thayo uria twinaguo thini wa bururi na thirikari gutwitikiria kuruta wira mawira ni maingi kwaria ma aruti ni ogutari tondu urakora ona andu aria marauga ni makuruta wira bado ni matigitie kaundu aingi ao kurio ega na kurio marerutira na makauga makunje shati na maingire tiri-ini ta Chris ono kwekire mathabu na no wende guikaraga thutha wa office na tai na karamu akaguthaga mathabu no arora ukurire wa bururi ri ni kaba tuthie kuria nja tuteithanie na thirikari gukuria bururi nigetha na ithu tugage ni twakire bururi witu thaici ndingenda gukorwo ngihatwo ni andu ahana ndero mathaa ni matwarite muno ndenda urore kamera eno ndungia kiugo kia mwisho ndungia kindu ngenda kwira mwirori ndungia kindu ungira mundu ikiroreire haria nja nigetha atigwa kiuga ni ma Chris ni njira kaundu keru kahinda ni gaku mwirori wa Kameme ndirenda gukwarika muthenya wa Saturday ni mweri kenda haria rwaka wabatite na gacarage barabara ya Limuru Road wauma rwaka twi kilomita 2 tu kuma to Rivers Mall na twi broti ya kere kuma bara so na we bara no ni ukaigwa inegeneri tu na gikero muke tunyitanire tugicokeria Ngai ngatho tukiambiriria mwaka uyu kwina irio na mburi ni thinjite nginya ya gucina ndikorwo thinjire raici ngoga thinja rucio ni ngathinja reke ndi correct ni ngathinja na ndirakuhoya na gitio utunyite guoko ta njamba njithi na ono ngingira website ni itu www.resideproperties.co.ke ni ukuona maingi ma maria tureka na mahote kwaraniria na ithui ofisi citu ci haria Karen ofisi etagwo the stables kwa riu no turathamira haha Adams Arcade haya chonjo ndigwa ngirwo toka ungiguo ni guthukire ni mathaa uria mathire mwiro wa Kameme TV Ngetwo Njuguna wa Ng'ang'a ona rucio no muthenya itikira tukorwo tugicemania nawe Ngai njega